Ngatho cia mwanya muno mwerori wa Castro Media, Kish Media, Gikuyu Flavor Media na guko gwitagwo atia Kish, guko gwitagwo atia Kenya Central Media. Guko ndiko wa Meri Mwathi na media ina rito rito muno. Tumucokerie ngatho ni nyumuthiga na mbere na kurorera show ici citu, na nie ndimuhoyaga o ringi angikorwo urerorera video ici na ndurira subscribe guko mwena wa YouTube na ko subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na nginya mwena wa Facebook na TikTok ũgatufollow kũu guothe nigetha ndereti ici ciothe turamurehera gũkũ cigakorwo cigĩkũguna we na niĩ tugakorwo tũgĩthoma tũkĩruta o kaũndũ harĩ rũgano rũrũ kana marũgano maya tũmũrehagĩra gũkũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjĩtĩte madam ũyũ nĩagũtwĩra etagwo atĩa thutha wa kuona rũgano rwake kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na rũgano rũu rũkahutia mũno na ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũgĩthiaga atĩa, kaĩ niki githiaga na mbere especially guku ohoro wa kanitha, ohoro wa tungatiri na ki ugakora hena andu marahitukira maundu maingi muno na maundu makumakania, na nikio gitumi kiria gatuma tukorwo tukimwita muthenya wa muthe tukorwo tukiaranirie nake ni agutwira etagwo atia, arabu tucoke tuthie na mbere na rugano rwa muthenya wa muthe gukuhoya rugano ruru uthikiririe wega njui he kaundu ukwiruta muthenya wa muthe. Karibu sana. Eni iria mwiroreri umwire witagwo atia? Mwithayo eroreri a Castro Media ni njitagwo Monica Warikia wa Mwangi kuma Nakuru County kundu gwitagwo Moro. Andu aingi ona eroreri ni manjui muno tondu ni ngoretwo ndi guku ngiaria muno rugano ruria unjitite nigetha turwarie. Yes rugano ruu thutha wa kuruona ri ni daneka marugano maingi very similar to that na andu ugakora andu ni mathecetwo ngoro muno no tutaingirite rugano ruu ri Naikuru waumire ri kana Naikuru nikiwikaga kana uikaraga Naikuru ginya umuthi nigetha mwiroreri akorwo akinyita? Naikuru ndaumire tene na njuka mucini wa Nairobi na ndikaraga Naikuru njikaraga Nairobi. Yes. Okay, wakire Nairobi o miethera-ini? Ndokire miethera-ini o miaka iganona iria tangitinda ngikiuga tondu twagithie na rugano ruru ni ruraihu muno ngithie kuu ni tugute mahinda so ngiuka Nairobi na nikuo ndigituire kuma ndakiuma gwitu ni Moro kundu gwitagwo Mona nikuo ndaciarirwo na ngirererwo o ta iritu aria angi na ngicoka ngiuka Nairobi o miethera-ini ino mpaka sahi. Nairobi yagutwara atia, yagutwarithia atia? Nairobi ndiatwarire uru ndikuga ni ndatwarirwo uru ni Nairobi ni ndatwarirwo wega tondu tutikaraga Nairobi ni ithuĩ gwitwara ni Ngai ututeithagia tukahota kumikara koguo Ngai anakorwo hamwe na niĩ kuma ndagiuka Nairobi ni aha. Ndirenda tuthie tondu rugano ruu ni ndona ni rugano ruraihu taugo wakiuga ndirenda ena handu harahutirie muno ohoro wa mwana waku na ni rugano very touching. Tanjira atiriri kwanza wokire gwikora atia na mutungatiri uria gugucoka guthie uguo gwathire ginya ugigituika hena mwana waku agutwika involved? Ni njokagira kaingi muno ngauga atiriri ni kurerwo gwakwa ndireirwo kanitha-ini wa Thabatu mahurukaga on muthenya wa Saturday na tondu ndakirereirwo kuu ndoka Nairobi ni ndambire gugitiga ngirugama no ndiathiaga kanitha koguo riria itathiaga kanitha o muturire-ini wakwa ni ndaturite hoete o ndi wika kuringana na uria ndaturite nyometio kana mwitaratara yaku hau kabere uria turakionetio ni tondu ni njui ni urona ni guthiete kugarurukite kuringana na uria kurathi nyonaga gika interviews guku na andu marauga uguo riu twabundithagio kana uria tuturite turumirire riu tiguo so ni ndarereirwo kanitha-ini ucio na ngitura numirire mitaratara koguo riu riria ndaumire mucii na ni ndaigua ndihota tondu aria nona ni kwihumbira gitambaya wikire nguo ndaihu cia mabiriri riu woka Nairobi na wi muiritu ni ukwenda gugicenjia ki wikarire ukiambie riu tondu ni ndaingira muturire-ini wa uiritu kana uhoro wa Nairobi ri ni ndenda riu guikara nja ya uria ndikireretwo na ngiambia guikara muturire uyu ungi riu akiri muru tondu ti ati ni gukiaga na gugituika riu ni gukiruta gitambaya na nguo icio ndaihu no ni ndagiturite itathiaga kanitha kwa mundu na ni ndaturite
itendete uhoro wa kanitha but muthenya umwe wa mithenya ndahoire Ngai muno ndamwiraga atiriri ungikandathima ningaruta wira waku ungikahe indo ciakwa na ningarugama na wira waku hau niho hokire hagituma ndikore ndina muhunjia fulani riu ri nindanyitire thiku ithatu na ngita mwathani muno na niko fastaga muno ngimwira nindirenda gundathime na ngimwirira atiriri okanda riu hau hari riu now very serious nie wandathima ningeko koguo undu ucio umwe wa maundu mau ri mari kumutungatira koguo nake riu niagiukire o ta uria Ngai twakimuta niagiukaga na akindathima na ngikiambia gukiruta mawira makwa maria ndakirutaga ambirira kundathima ngithii uguo onyambatirite na iguru na nindathamire kuria ndaikaraga niguga tondu hindi ndaikaraga Kahawa West githama ngithii kuria ndagithire na mucini ucio ndathire hau niho ndatunganire na muiritu ndakorire andikwo akorirwo kuu takiateka andikwo takiateka ri riu ni ndonaga uria araikara hau ri ni araikara ari very idle tondu ni riu no gugithambia tu agacoka gaikara uguo no muiritu wa kirithi na ni ndonaga mwega ngimukaribisha gwakwa nigetha andutagire wira ucio ungi tondu ni ndonaga ati riu na twana tunini koguo reke ndimwe akonganagiriria mucara uria noriku na ni andutagira wira mwega hau ni ona ndiendaga kumucambia akindutira wira na kwinyihia na akangenia na most of the times ni ngiruta wira na andu ndi matuaga arata tondu andu ingi ni marigagwo atiriri mwiranaga ate na muiritu wa wira of course riu mundu ina ngoro njuru ri ni ukumena muiritu wa wira o uriganirwo atiriri mundu ni urakurugira no agwikirira irio kindu kiuru kana no akwikire mwana uru koguo ni wega muno gukorwo wi close na mundu waku wa wira na nie ndingiakimumenyire ni tondu akirithi tondu nona ona ndaunite othe ona ni koguo ndakendaga kumukuhiriria muno muiritu uri ni arakindutira wira wega na ni ndirona mwinyihia muno no ni uraigua nie riu ndikiri murathime no ndirenda guthie kanitha tondu ona hatire na handu kanitha irokira meciria-ini makwa no uraigua ni nderite Ngai ni ngakimutungata na ngimwira uguo ri ndiatuite matua ati marumu ati ngamutungatira hana ndoi no ndute indo cia kumutungata na njira o yothe but now mwiretu uyu ri riria arutaga wira ri ni anjirire ni athiaga kanitha na ni ndamuonaga muthenya umwe ngimuriha muthenya umwe wa mithenya ndamuriha ri the following day ni ukire kwambia kunjira ati mbeca iria ciothe ndiramurihire ri arutire kanitha ciothe tondu ni akurejete ngimuria ati kuruta ciothe ndarutire ciothe kanitha tondu ni nderire Ngai turu ngirora ngiona riu uyu na ni muiritu ndari na ndiambia kwihura na guku thiini na ini ndiri na indiereire Ngai oigwa riu kiria ndambia guthogothania mutu no riu ri tugithio na mbere na ngimura atiriri muthenya umwe ni ukindwara kuu kwanyu tuthi kanitha iyo thiaga akinjira na kwasa kuu kanitha iyo wira uyu urona nyandikitwo wa kiatika ndarathiirwo kuu no riu niona akinjira arathiirwo ri ndiari no horo wa kurathirwo tondu already mimi niko sawa na ngirwa atiriri ndaingira guku ndona ati riria thire ku kanitha huduma kwi maundu metagwo huduma nerirwo ni akandikwo kundu kwina itonga muno na itonga icio ri ni agacinyitaga agacitwara kanitha iyo ikani uranyita wathi huduma ni to igwa hunjia ingi mekaga ugathi gukimura ikwira no kwi wira urona kwira kunyita na wira ucio Castro wa unyita ri ni ugathi utungane na itonga icio weri ni ugacirehe kanitha oigo ni gwerwo koguo nani ni anjira uguo no ni ona ndiatindanire na ndeto icio angikiambia guthii kanitha iyo na ngimwira riu rira ndathire ni ndendire kanitha ndikuga maheni tondu ni mani ndendire ngienda kigoco na ngiona ni ndithiaga na ngimwira ni twithia nawe kanitha but now ndiathire nie nyingirite kumenyana na muhunjia twathire uguo kindu ta after wiki ithatu ri ngitumanirwo gugituika no kinya thii huduma ndathii huduma riu hau niho twambaniriirie na muhunjia uyu na ni nyendaga mwiroreri anyite haha wega ati muiritu ucio ni ugite kana ni eritwo ati
twara uguru ni ndari nini ndategirwo wa mbere na ni manange githi na gigitegwo yes na mujo koguo maundu maria muiritu eri to makihinga mwena wake ni na kijiro ndeto icio ri ndio muno uhoro ucio wa huduma ati kwirwo ati kuratherwo no ni ndoya atiriri ni gukoragwo na unabii andu ni mathiomaga na gukirwo Ngai arakiuga no ndiaingirite thiini waguo ona ndiao tindanagira naguo tondu no igo ni ona ndiagithikanitha kuria thabatu matiri uguo no ni ndikire Nairobi ni ndigicamanagia na maundu ta mau yes haya uko wamenyana wero ni fati guthie huduma ri huduma ukwirwo ati ari igongona riu ria huduma muthenya ucio huduma ici cithiaga atiriri ona tuta guthie kuraya wathie muhunjia uyu ahanaga ni arathioma agakwira maundu riu ni taru tani ndathie mesha maya tuikaraga taru ona no uthie ni njui ni uri ngari ito uthie uringo ni mundu wa nduthi kana umuringe kana ringi no uthie ona ugwe kaundu ka happen tondu maundu ni mahapenaga riu hau wabagia kwirwo ati ni mundu muno rakuria koguo ni ngari ire ndari nayo ri ni ari na ka accident kanini ni kaguthitwo ni bathi ndaguthitwo ni bathi na riu ngiambia kwirwo ati ni mundu fulani uradia riu nona mundu ucio ni agucenjia ona ndwiciragia uguo no ambiriria kwirwo riu ni mundu fulani urakuria kuria ukoragwo kwanyu riu ni nderirwo mundu fulani niwe uradia yes riu ngikiambiriria gugitonya huduma getagwo riu huduma ona wamitikira ati guthi kwiragwo hau niho andu makigwagira na magwagira na njira ino tondu ni utindaga ugithi kwenda kumenya mundu ucio ni atigite na tondu kurahoya ri ugathi ugakirwa ati ihoya riria turahoire ri ni wekire ona na huduma o ino ri ndugugithi moko matheri ni gukirwo kirute mbegu koguo riu mbegu ri na maundu mau andu makiragwo ri nicio itumaga ona kiria nawe wina kio githire ni tondu ni urathi kuhanda mbegu icio yes haya mundu uyu weritwo ni arakuria ri hihi wa mutritire ati riu riria wero ni mutungatiri uyu niwe urakuria ndia mutritire tondu ni mundu wakire ukuraihu nani no riu ndugukiambia ugitikia niwe tondu ona ni ugukiona hihi tari we tondu etagwo brainwashing iyo uiguaga ukagarurikwo meciria ukambiriria kuona ona riu ona tigo ucio ona neighbor we neighbor twari nake hau na ni ari andu ingi Nairobi ni makoragwo ringi na tu ni ari na kanyau riu neighbors umwe wao mutumia wari hau ni gwatwikire ona kenda koragwo mwega ni tondu wa nyau iyo arithagia hau ni koragwo ejini na bado onake no araturia wambe menye mwiritu uyu wa wira ni akorirwo aheo nyumba ku aritakiatika ni aheo nyumba ku koguo nona twinja imwe tondu kiatika aheo nyumba ri nona mwahana ta mwi hamwe koguo riu ni araruta wira gwakwa riu ahana tari o mundu akwa wa wira nehu koguo nie na mwiritu uyu ri ni tondu riu ona riu ni hindi riu menyaga riu tweragwo ni araturia ni niki ni tondu riu twi kanitha iyo koguo gutire hindi ingierirwo ndi wika ona kiari o waita koguo riu ukambiriria gukiona neighbors ni mwambia gukiuranwo ukerwo ange ona uria wina na hau thutha tondu nake ri tondu ari kiatika ri agituga guthi kuheana nyumba ri ni athiaga mahoya ni undu wa mundu fulani kana mungi togothana kidogo ni guthi neighbor wakwa ni turorania kina niguo tona ru ukerwo ni atumagira kina mundu ni murugi mundu ucio neighbor ucio waku mwitheme muno koguo ri no kinyo turi mahoya-ini maya ukihoera neighbor uyu atige gugutengeria ukihoera jirani waku wira-ini ukihoera your uncle utakwendagira wega your sister koguo huduma ino yari ya uguo no ndumenyaga kana ndiamenyaga hindi uguo mutigo gitura na guoya muno yes tondu riu agikorwo kila mundu jirani yaku ucio wana thutha ucio akiri guoya muru muno nikio riu wonaga andu acio ono ngitindo kimera andu aria me makundu ta ku matingeigua matindaga makiigua riu ucio to ni aramera ni amagarurire meciria tani turore uhoro wa kindu gitagwo ta shakahora meritwo marie matige kuria niguo mathi makone na makahinja na makahinja
makahĩnja magaikara kũndũ no ũyũ ũramera matige kũrĩa rĩ nĩ mũtungu tiguo rĩu no andũ arĩa nao rĩ ndonaga magĩtwarĩrwo irio na nĩ gũkua arakua ona nĩ ũraririkana makuagwo ũguo na wheelchair kana magakuagwo makarescue na maraheo irio nginya ndege-inĩ maĩ maregage mathio maugage ũyũ ndarenda tuone Jesu no nona nĩ gũkua arakua rĩu we ũngĩciria nĩkĩ no horo ũcio wakiumĩte no mũndũ ta ũyũ no mũndũ ta ũyũ twakoragwo nake koguo rĩ ndũiguaga wĩiguaga ũrĩa na nona we nĩ ararĩa no we agakwĩra ndũkarĩe rĩu tagĩtarĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ okaga gũkwĩra your neighbor nĩkĩ kĩu akoragwo agĩka itigũ gĩgũthũkia kana gũgũtũma mũgĩe rĩu koguo ĩyo nĩyo mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩkoragwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio wĩtagwo huduma nĩ wahudumĩrwo nĩ wambĩrĩria gũthiĩ kanitha mũtũrĩre waku hihi nĩ ũkwagĩra kana maũndũ nĩ magũcenjia kũringana rĩu na rĩu nĩ wagĩkuhĩrĩria Ngai rĩu kanitha rĩ ona nĩ ngwamba kuga atĩrĩrĩ ona nĩ ta kuga niĩ ndakĩrĩ nacio no igua rĩu ndathiĩ tondũ nĩ nderĩte Ngai tondũ rĩrĩa njĩrire atĩ wĩrĩ tu anjĩrire approach ciothe rĩ ngĩrire ahanire tarĩ kũngunũra ngĩririkana ũrĩa nderĩte Ngai koguo nani ngĩtua rĩu na ndathiĩ ngĩenda kanitha rĩ na ngĩona nĩ marĩ kanyũmba ka mabati kanitha ka mabati ngĩona rĩu nĩ ngũnyita wĩra ũyũ tondũ nĩguo nderĩte Ngai ũcio nĩguo warĩ wendi wakwa no ndĩraũkuo ũguo no ndimanicĩte gũkũ nĩkuo ndĩrĩikaraga nĩ nyitĩrĩre ũguo njoke njehere tondũ niĩ ndirĩ wa kanitha no na rĩu ndiarĩ wa rĩrĩ woguo atĩ thiage kũu Sunday tondũ ndirĩrĩirwo niĩ ndirĩrĩirwo kanitha wa Sunday ũguo ndathiaga na mĩthia yake no nĩ ngũmũteithia rĩu gũtonya hau ndatonya hĩndĩ ĩno ndaingĩrio rĩu huduma-inĩ ĩno wĩragwo maũndũ maya mũtũrĩre ngũkũrĩtie mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia hihi nĩ ũkuona progress ya mũtũrĩre kana nĩ hĩndĩ rĩu ũgũthiĩ ũhinyĩrĩrĩke rĩu ndĩkuo na ngũhinyĩrĩrĩka thutha-inĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ tũgakĩambia rĩu India kwĩra twamũkora harĩa athicĩte nĩ tũgwaka kanitha na rĩu kanitha nĩ gũgĩaka nĩ kuga nĩ gwaka kanitha rĩ tondũ wakora mũndũ ũricĩte rĩ itokinya mũkĩgũre kĩeya rĩu ndakĩrĩ wa mbere wa gũkĩgũra kĩeya kĩu magũra kĩeya nĩkĩ mũgwĩka nĩ gwaka itigũgĩaka tũgwaka ndakĩrĩ wa mstari wa mbere gwaka haya mwaka rĩ kĩnyũmba kĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩ itigũkĩgũra indo cia kanitha ndakĩrĩ o mstari wa mbere nĩguo haya na maũndũ mangĩ marĩa kanitha ĩkĩbataraga koguo rĩu nona mbeca ciakwa ciothe ciathiĩ kĩeya-inĩ niĩ nĩ ndarutaga 500,000 harambĩ na andũ nĩ marutaga ona to nĩ ndarutaga nĩ twarutaga na andũ aingĩ twagĩthiĩte nao kuga ndakorete ingĩ nĩ maumire tondũ tũgĩthiĩte ũrĩa gwagĩthire tondũ uma kuu ũtarĩ kĩndũ nĩ kũbũrwo waikaraga ũguo ũkauga now I pledge 500,000 yes na ũkaruta na ti kũpledge nĩ kũruta niĩ ndirĩ nda pledge aca nĩ kũruta nĩ kuga na kũruta mũgaka mwaka ũgakinya handũ mbia igathira ũkerwo rĩu tũraruta ingĩ nĩ harambĩ nĩwe wa mbere wĩ mstari wa mbere harĩa rĩu ũkaruta mũndũ ũyũ arĩ mũthĩnĩku arĩ thĩ mũno na ndiarĩ na thĩna nĩ gũkorwo thĩ nĩ tondũ ndendaga tũtwarane rĩu ndamũkorire ona nginya nguo ndarĩ ĩtigo nguo ona ndarĩ nginya na ngari tondũ ahũthĩirwo ngari nĩ kanitha akagũrĩrwo no rĩu mũthuri wake nĩ amĩoete mũndũ ũcio nĩ mũtumia nĩ mũtumia ũyũ mũthuri wake rĩu mũthuri wake nĩ oete ngari ona akayĩmĩgwatĩra rĩu nĩ ndonaga akĩrĩra mũno atĩ rĩu ũyũ nĩ egwatĩire ngari yakwa rĩu athiaga na matatũ na nĩ ndakoragwo njiguĩte ũru mũno kuona ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ magũrũ na kana rĩu ngona kĩrĩa enakĩo ndonaga rĩu kũringana na hĩndĩ ĩyo rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ngakombora nginya tax per month nĩ ndamũrĩhagĩra tax ya kũmũtwara kanitha yake na rĩrĩa ndĩkuo rĩ ngakĩmũkua koguo rĩu ndamũkorire ndarĩ ngari nona nginya ona mĩakĩre-inĩ ya kanitha na kĩrĩ nĩ agũra ngari na ndirĩ na ũru tondũ arĩrĩ niĩ ndakĩenda tũtwarane itakĩrĩ na thĩna so ũkũnjũrĩte atĩa ngwĩciria nĩ wacokia ũkũrĩtie rĩu ũhoro wa progress rĩu nĩ mwaka kanitha we ũkwambĩrĩria kũigua ngoro yaku nĩ iratubĩra na rĩu kanitha nĩ mũratwarana wega nĩ mũraka mũhunjia nĩ mũracenjia maũndũ ma mũhunjĩrie wake gũcoka gũthiĩ atĩ ona he handũ ndariganĩrwo itendaga gũtiga tondũ
rugano ruru ndirwaragia nduteithie mundu ucio ngitirwa kwa ni ndarugereire na nirwathirire tondu na andu aingi ni mauga ni njaririe muno ndiendaga kwaga kwaria ni tondu andu othe matiri maraigua na tinie ti ndeithike nie riu ku ni ndaumire ni gwagithire ugu gwathire no njaragia ni tondu wa mundu ucio ngi nie muthunjo ucio ni ndamuguragira nginya ngo cia 200,000 200,000 atige gwikira ngo cia mutumba na cia kiria tuthie ngugurire nguo shopping ni ndamwikagira gwake nyumba o mweri koguo mbeca to haria mbeca ciakwa ni ciathiaga nyingi muno kundu kuu yes we nie ndirakimaka ndagithie tondu ukirutaga wira kuri mbeca itaracoka ndungihota wira ucio kurugama ndagiraga indo China goka gaita na ngacienderia andu no ni ndacokire nginyitwo ni kiundu kanitha icio citikoragwo ci njega na andu ni morire kuo muno na ni cakahora tondu ni ngwambiriria kunyitwo ni undu ngaigua atiri wira uti mwega ni ngutiga riu wira uria uraruta wira uria ukuheaga mbia wira ucio ndagiraga icio furnitures China ndokagendia na ngamenderia na wholesale ngacokera ingi ndokagendia na ngekate no na mbeca ici nicio ndiraruta kuria ngigua asa riu reke ndigane na wira uyu riu ni ngwenda kuruta wira ungi no riu ndautigari no menye hindi no ndiratigana wira ucio uguo rathie tondu wambe menye riu ni manyitire ni nyambiririe kuhanaga ta ndiratuika close muno nao ni ndirora tondu riu gutigira andu a wira ri gutiri hindi marikurutira wira wa uria ugiruta uria we wiho riu ni ndambiriria kura ni ndambia guthie hario koguo maundu makwa no ni makiambia gugicoka na thi ndiramakwiriria na atia ni tuthie riu nona ni ndeingiririe riu nginya kumukuaga ni tuthianga mahoya nginya ni nduirwo intercessor na intercessor no ri tinya mundu ndiramienda no no riu muhana atia uhana no kinya wiigue mundu uria tondu ni akwiraga Ngai arauga riu okana ritwa Ngai aranjirire riu no kinya wigire gike utuike mu intercessor koguo ri ugakiingira tondu ni Ngai ugire kau niko gakoragwo kari kaundu ni Ngai wauga na niko gatumite andu aingi na waigua Ngai ni auga ari ugetigira muno tondu ukoragwo kienderio guoya Marareri gwiciria no tuthiete wega ni rakeigua nie ndie niki na by the way ndereti ino ya kanitha ni kuri Ngai kanitha gutire Ngai ni ndereti iria ithiete na mbere na kururuma maundu mero kururumia maundu mero o muthenya na tugakiuga ndereti icio ni tukuigua uria ginya atungatiri marakiuga ari marakiuga kanitha ni kuri Ngai na acio marauga kanitha gutire Ngai na riu gwiciria rugano roro no guthoma kaundu gitumi tari gikira giratuma muigue mundu akiuga ginya kanitha ucio urathi gutire Ngai ni maundu maria makoragwo makiona maundu maria makoragwo mahitukiire ugucoka guthia atia riu tondu video iria ndironire nayo niyo iratumire ngwite ndironire ukirira muno ukiblame muhunjia uyu ura blame ni uyu kana ni uyu gutha makanitha uthie kanitha ungi aca no ucio riu guthio na mbere ugikara ni ndakingira ku ni ndatiga kugira indo iria kuria ndambiriria kurehega mucere Ngai ni ndathimaga biu na ni ndathimite ono muthi uyu tondu ni ndagiraga mucere riu ningi ni ndatigania uria wira wa ku in fact ko ni ndaturire na wira ucio ni njugaga ingire munene gukira andu angi urona guku mendagia furniture tigukimauga ni ya Kenyans ni moi riu ndari wa hindio ya tene tiga riu ingirite uguo koguo undu ucio ndawona ringi ni njugaga riu nona uria gwagithire no ngigutiga ngiambiriria kwendia naguo mucere ndagiraga na turera tigunia iria ciendagio na hamwe aca Mombasa ngarehe ngendia guku supermarket ni ici guku Nairobi andu aingi ni makinjui hindi tondu nda supplyaga mucere na ngaruta wira mwega no umenye ti ati kuundi ati niguo ndirahoerwo ni gukihoerwo biashara but remember uria ni ndathiete ndi murathime na mahoya ni ndakihoete ndi wika itana tukania kosa kirathimo giakwa ni ndiagitukanitie na muhunjia ati ahoere ni ndetwarire gitwara na ngithi kumutua we niwe uri hoyagira uguo ona ngithiaga guku ri no ndirakihio nani mwena wakwa na keri akabora mwena wake tondu ni ndiciragia ta mwarimu ri
tutikirumagirira uria mwarimu aragitwira koguo riu nake akirutaga wira wake na ni ngaruta wira wakwa wa gugithio na mbere gugitikira gukiboro no ndiakiui ndioi ati iyo niyo njira ya ni kuhenio ndirakihenio yes haya tuguthio kahora gugithio na mbere na wira wa mucere gugithio uguo no githie naguo ngeigua ndiri ni uranema wambe umenye andu acio kuringana na uria riu ni menyete na haria nginyete na kumenya ni ati mundu ucio wambe umenye ndamukorire haria thi koguo ri embu tuchunge marafiki sana ndona ona horo ria wikuo riu thaici wiriera-ini ni uhoro wa arata tondu nio mariaga andu tondu riu mundu uyu ri ndamukorete haria koguo ti kunyenda nyendete endete kiria ndari nakio riu koguo ananishusha chini na yeye anapanda na ndiari na thina noguo no riu tungiatwaranire hamwe tungiatwaranirio mukambata inyuothe tukambata no riu weri ena bata na kiria nigetha hote kwirugamia kana gwiteithia koguo ndathire onjokete nathi ti kwambarara ndambararaga ni gucoka ndacokaga nathi koguo ni ndiuragia atiriri kai ndakirutaga ongithiraga kai ukiri kanitha urutage igithiraga niki handu hagicikiongerereke koguo niyo meteithagia na indo icio riu ni wa mutua nginya ni muhujia waku na no murata waku twari murata muno turi nake na muiritu uyu no riu muiritu uyu aratuika na muno tondu athikiriria ingi ni marigagwo atiriri ati ndahenagio atia weragwo atia riu ni hakoragwo na kaundu na kanitha nyingi niguo iri kanitha ona hakuhi ciothe riu ri uyu ri indakiri hakuhi na ni muiritu uyu koguo ni araigua maundu agathie akamwira na ni ndathi haria huduma ici rigerwo atiriri na he wira urenda kuiga wa mucere ngona ni matondu nio na itagukimwirite nona ni amenyire ngona ni ngai ngona yo ni laini iyo riu ni laini iyo ni clear tagakoragwo na tondu ucoke uririkane haria ri ni eritwo muiritu uyu ati ni ugathi ndurona kuma okiambiriria hena karugano ni ugathi gwa itonga fulani na ni ukamarehe kanitha koguo we niguo areka koguo ona muiritu ucio ri ahana tari agent tondu ni atwarite andu ingi pio kou pio ahanire tatuo agent ni mutumia uyu wa gutwaraga ki andu kundu kuria itonga ni atwarite itonga nyingi muno kundu kou ni aguikara uguo aigue kiria muraririria within athiere muhunjia riu tondu nona akiri guku ni kuigua ndacokire gukumenya thutha ni ndamenyire no ndu ndakionire ngiona undu uyu ndiramwirite na gutiri mundu uraumenyaga no ni wamenyeka kuria gikiona andu aya no ukimwiraga ni ngai mutheri mwiroreri haha ni hahiu na ngwirire haha tuguthi na mbere na guthomithania ugathoma kaundu na ni ngathoma kaundu nigetha tugekunya gutu riu ni wa commit pio ni waruta ni wambiririe kuruta wira wa mucere wira uguthia atia kanitha guguthia atia wira ucio ri riu naguo nona ni utigeirwo andu a wira tondu ni nyingiririe kuria intercessor field turatwarwo kundu mahoya tugathi tukihoya tohoya muthenya umwe tumugatinda no mukuhoya wiki imwe no mugutinda muthiete o muthenya mugathi mukainuka mugacoka rucio tugacoka rucio mugatinda muthiete kuu ngongu kuhoya koguo hatire wira ungiruta riu nduri riu kiongo giaku ki haria he muhunjia uria nduri no ndungi tondu ni hari mam alisema kwanza kuu ni kwa mam na dad ni mam mami wake roho riu ugithie kwanza hudumio no kinya ukiinuka taru kwa msimu-ini wa Christmas no kinya mundu agerere hariwe uthie umuhoe rutha rwa kuinuka nake akuhoere nigetha maroho mana kuria mucii kuria wiguaga anko kana maroho ma neighbor ni gukorwo nginya na neighbor kuriaga matigage gukore matiga ukairigirwo mairiga ni irigagira mundu na guthi kuirigirwo ku no kinya rute mbegu yes ni watigana Christmas atigo sawa atigo sawa wow, that is very nice. Haya mwana waku ahituka kigeranio ringi arathie ringi form 1 kana araingira ki uguo grade no kinya ukarute mbegu nigetha tariu agithie form 1 agitirwo na maroho ma kuria ma cukuru tondu cukuru ni kihiaga nikaga ate ni urute mbegu no kinya uriruta mbegu urenda gwika uhiki no kinya uthi kuriwe wambe urute na kwanza wambe uhane ta wa mutegera itakuracia
angiona muthuri tuge ni muiritu wagia na mundu one mundu ucio ndari na mbeca ne gukwira mundu Ngai ni arega tiwe no ngiuka na riu aguthime ndui ne gukuria ni makao mari oge muno eguthie uguo akurie ciuria na amenye akahoya akauga Ngai auga ni ucio tondu ena kindu no kinya wambe uthi kuriwe umutwarire itega ndungiamba guthi kwanyu no kinya utware gwake uguo maundu mau nimo mathia na mbere kanitha-ini iyo ona ungihia ndukurio aca bata ni urute mbegu na mitaga mburi uguo mburi ni kuonania ukuruta mbia ciganete cia kugura mburi uguo niguo gwagithiaga we haya ni riu gugucoka guthuke riu piu nginya utue matua aca ni ndarega ugathukira exactly ikathiri uguo utugithiaga na tungituika ne kunyamura utuike muhunjia akinjitiriria maguta aca diari muhunjia muinjilisti maguta ma ndetagwo church pillar aya okay wene urugamitie kanitha ni ona nima niguo tondu guo niguo gwakiri financially hau ni onete na niguo na andu acio ni makionaga arafu reke ngwire kanitha-ini icio utari kindu ndugutire ritwa ona nduonekaga ona ndungiheo giti haria mbere tondu kaingi ona ni maroraga nginya uria uraingira na uria uhana uthiaga uhetwo giti haria mbere riu na tungithio nawe kuria uthia kanitha tondu ndio ni uthiaga guthie ringi uguo wone ni ndanyitwo wega ndwaro haria giti-ini kiria kireke haria mbere he undu mahanaga ta marona ni mwe guthima ni wamenya na thoko ona nduri na mbeca uguo no ngiingira thoko ugiingira thoko mundu akuone ni wamenya he andu mahitukaga ingi we mwendia ni ugutigana na uyu reke uyu ahituke ndirataima uria he kindu wona riu ni monaga uguo muno ugatwarwo kanitha-ini haria mbere ona ndetagwo ngavana kuu church pillar ndetagwo uguo tondu makionaga then mundu uyu ndangienda uhuro waku utari na mbeca muno tondu wambe umenye riu ni ugaga kana ni ugaga ati uyu arathimirwo kana acirika ni monaga atiriri uyu uri akirathimirwo kanitha ino uguo hindi ria urathira ndegukwenda ringi tondu riu ni urathira na aya ni mekuona mambie kwiyuria ciuria kai guku gutari Ngai tondu riu we ukoragwo uri a good example kuonania uria we wi murathime no urathimirwo guku ningi ona ni ugukira no kauga tondu riu urenda gukigukiari uguo ati ndathimirwo kundu kuriku riu ria ciathira ri niki gitumaga mwage gukorwo ndugu ringi tondu ingiona magithirire kukaigwa muhunjia ni kumada ona ndiri kindu nigwambiririe kungirira nigwambiririe uguo niguo mekaga ona kuu nuguo gwathiaga ni ndagikirirwo maguta mau na ni ndakiambiriria gugithio na mbere ina ndathimite na mwana wakwa wa muiritu uguo ni agithomaga na ni athomaga cukuru wa high school wi haha witagwo Juja Preparatory iyo cukuru ndiakiri ya raithi Juja Preparatory yes riu ri ndakire muhuthu aturite ndutite mbegu ni cia riu ni arona aca nitugitire njoki nona kwina maraho ndirona maramwetha agaki no kwi muthenya umwe agika kigeranio ya form 4 ni anjirite ona njoki agika kigeranio thibitari na tugikihoya no njoki atigitie wiki imwe ni agwire njoki agikoma thibitari akiguthwo muno kuguru agwire nyumba kana agwire ku cukuru akigwira muti ukimutheca kuguru haha kuguru witagwo muthirimu niguo ukumutheca muti riu nona ni akoma thibitari indirona uhoro uria ni torahinga ati ndona agikira thibitari na ni manage muti ucio no kinya ngingirire thieta arutwo so mwana ucio kaga kigeranio thibitari na nguga ta thibitari ni tondu ekaga aigirire sturu uguo kuguru aigirire sturu nyugo tondu ni kurakirwo operation na ni kuohe na no kinya guthi o muthenya gwiko dressing koguo kigeranio gikirika thaa 8 ndakoragwo hau cukuru kumugira nigetha ndimutware thibitari ningi ngamucokia ningi rucio ruru rungi koguo uguo augite ni kwahingire ni agithoma ni arikia narikia ri mwana ucio ni endaga guthie Majuu guthomera na ku university na ni ndonaga no na nire no ndirathie thirite o no ni ndonaga atiriri I can afford athie guthoma no ri kwa haria nona no kinyoka mwiri no kinyothie haria ukahoe rutha akijira hihi ruwe na we wa mwana umwe wa Kinjuri urakitinda ugitwara mwana naku Ngai ni arega
ucio ndaguthie cukuru ni ndaguthie na ku haya kikiona atiriri basi ni sawa gugithomera kini tondu no agikorwo na chance ya gugithima juu hindi ingi ngimutwara USIU ku nona ni raidi muno gugithio na gugithomera nja ku anytime na ngigithii na kingira ngikimwira atiriri riu ri wakura njikaraga ni kuraihu na ndingienda mwana wakwa athia kumukomborera nyumba tondu ndingiendire akijira ihi urake ngimwira atiriri ni ndirenda ndoka haha tondu ndirenda kuhoya nigo no kinyo muripotere iyo niyo riu njira iria igeragwo ku ndirenda kumugurira ngari gakari kanini ariukaga muci handu ha gugikombora akijira reke tuhoye Ngai ni ngukwira uria Ngai auga acokire akijira aca Ngai ni arega uragurira mwana munini ngari toguo niki kai akigiria rugo gituka ningi ndimukomborere no riu maundu maya mothe arangiria niki riu njokaga kumenya thutha mbeca icio nigetha icokeithie o kuria akiuria cigucagia akiui tondu ni ciguthira wagura ngari ni ciguthiruka na riu nundu wa mabegu maya marutithagio mundu ri no iguthio mwena wake obvious ni kukungi totariu ona ta mucii ni ndatigite nginya guthia ukahanaga ni gwake tareke njoke na thutha ugithi guitiririo maguta hindi ciothe kana wi pastor wi kana wi mundu othe uraitiririo maguta no kinyo uthie gwake uthi na shopping no uthi na bahasha nene ya kuhana tari undu ucio ureka atia urathi etoria mundu athia kwao ta kuracia no kinya wambe uthi kwao na no kinya utware indu icio so nona mbeca no gugithira irathira no guthira ithiraga so mwana agithie university ni urona ni kuramutwara no kinya uthie hariwe urute mbegu nene ruku ni mbegu hindi ciothe he undu ndonire na ndanona maundu maingi to rugano ru ni ruraihu na ni ndirwaritie muno ti ati ni rugeni ona mundu mutumia muhiku akagia na boyfriend na hau oka akero ihi riu ni ihuru Ngai agutumire riu ni ihuru Ngai agutumire na ni muhiku kana riu ona wamenyeka ni ukihitie ringi ta abortion ukwirwo urute mbegu mburi riu ukakihoerwo Ngai ni akuhera ugo waga nwe igurite ku na ni ndayuragia ciuria nyingi muno kari ki guthiaga guku gutakana na dio mehia no riu ugatwarithio uguo tondu no mbeca wira wao Ngai ni wa tha nyingi watuta igongona ni uguo ona ni kurugama mathabahu-ini agatisha muno usingirie mtumishi ndungata ndihuragwo ndungata ndiaragiririo ndungata ngaki ni ugukua icio nicio maguoya maria mendanagirio uguo ni ndagithirio na mbere na mwana riu gugituika ni ndamukomborera nyumba na akiambia kugithio na mbere na kithomo giake mwaka-ini wa mwisho ri ni ndaremirwo ni kumurihira cukuru tondu ni thirire biu that is for the year na agicoka riu mucii na tukiaria na tukiguithaniria na agicoka mucii na agitikira na agikiambiriria riu ni gwiciria uria ingicokaniriria mwana uyu athia gathomere riu ndiciria ri ukathutha after riu ndaremwo ni kumuthomithia ri kana mbeca ciaga ri ni ndacokire thi muno na ni ndakihangaga tondu itikagira orio ni ugukiona uguo kona ni urahanga uguo gacoka gathoma tondu ikaga uhoro ucio kaga gukinyanira na ukirema biu guthoma mwaka wa mwisho mwana ucio ni athiaga mahoya twagithiaga kanitha kuu athiaga no ni amwiraga atiri na ciwache ndureke njoki githomo giki gitigane ugithomete gikiri kigano niki kingi uragetha ruta biashara riu ni igua ni acokia mwana nathi ona ramuonithia ni kigano riu nake mwana ucio kumwira ati na ni arona ni mundu ni murata wa mama na ni riu ona gwika atia itwakirire ndirikanaga kwi hindi amuhire 10,000 atake akambia biashara mwana wa USIU na mwana wa mutumia urarutaga mbeca ciake icio ciothe uraigua ngiuga akamunengera 10,000 riu ona ni nyonaga ta muturire ucio wa mwana ucio ta wathukanire kuma hau no ndio ndiamenyaga maundu mau mokaga thutha wona wauma maundu-ini maria ri Ngai ni aguteithagia agutheretie na nigetha ni undu uguo aratwarana nawe umite giko-ini kiria ri nikio riu ukuona nginya ngiuka kuhota kwaria rugano ru tondu ti andu aingi mahotaga kwaria so
ani aheo 10,000 athi akaiga biashara ni akiheo 10,000 10,000 ona dako ona dio ona tidia kire biashara oniriko so wigikara uguo na ngiambia gwiciria we akiambiriria kuhaca na njira ciake ti tondu wa 10,000 aca ni ambiririe gwethaga mawira uguo akandikwo guku kuguo mawira ma cibarua no handu akinyire agicetu na wira wake na akiambia kuruta biashara yake tugucoka riu hau thutha ha biashara kana uhoro-ini wake kwamba kukinya hau ni ngucoka ngwire ni na ni ndikirio kuria tondu ndiragithio na mbere na gukihinyiririka ni ndirikanaga muthenya umwe ngimutwara handu ndamutwaraga ngimura riu nie ni njagire mbeca biu na kwa gukinya handu hoe nginya irio akinjira ehe ni ona riria twaturaga tene riria tutari kindu twina rumena muthuru wake twaheagwo irio ni Wachiro ri ni mundu wao ni ahikitio ni brother ya muthuri riu Wachiro uyu ri ona ndari iratu ndageria ku imagine riu araningithania no ati maheagwo riu we ni message arageria ku deliver no ndiranyita ndukamake wakinjo tondu na ithuĩ twateithagio ni Wachiro na riu ni ithuĩ tumuteithagia niki anjira wanyita igua ai uyu anjira atia no ndiagitindanĩire muno no uhoro ucio ugisink muno kuria njikaraga ni kurihagwo service charge riu ni akipairite ikapairi na gugatuika kuu ri ni kuri soja aria makoragwo haria gate-ini na muthenya na utuku uguo riu niguo twakimenyerete na kwi nyumba ingi ni njui ikoragwo mundu yakiire na ringi ndari na soja ni umehinguragira kwao na guku ri ni apartments na apartments ri no kinya kuri korwo na soja na kana caretaker wake wa gwika maundu ma magika kugutheria gwakia thitima kuhingurira mai so riu hindi ria service charge ino ipairite uguo ri ni andu aku ni gugituikaga aria makirugamagira kana nitwe twakigurite manyumba kuu kuri mundu umwe kana eri makoma aria acagure nigetha magagitwarithia mutaratara uyu o wega ugituika riu mundu wina thire ni gutinirio mai kana kuhingurira gate so riu ndimwira atiri riu ni kuria twamutaga mama kuria ndirona kana bishop ndio kwa sari bishop ndirona riu ni ndihinguragire gate tondu wa akinjira ona ithuĩ gwitũ ni ithuĩ twihinguragira riu nona nake na maikaraga na kundu micii na kuria icagi-ini riu koguo riu nie na nie ona ti uru kwihingurira gate but riu tumenyerete uguo ni imagine soja kuhinguragira hindi ciothe riu akarugama hau nona wa hut ndarakwariria ukauma ukehingurira na ugacoke iyo na soja ucio ti guguthekera araguthekerera haya ukona mai ri uragura na mkokoteni itigiconoko riu kuu ni ndanikitwo kiabiu na ni ndagiciragia atiriri kana ona tawe kuringana na uria waigua rugano ruru kihana tutwaranite ri ndui no eciria atiriri reke nguteithiriria hana no ngimwira uguo ni hakiri ciakwa citiakomete muthenya umwe ngeciria no andeithie aca ndirĩ ndenda ũguo na ndiendete ũguo no nĩ ndonaga nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno na rĩu anja ĩno arahe rĩ ndagĩrĩirwo kũnjĩra atĩ rĩu atĩ nĩ tondũ wa maguta mau ũraitĩrĩrio nĩkĩo ũragerera mbara kaĩ maguta maya karĩ kĩ makĩnjĩka ndambĩrĩria gũthiĩ kwĩhingũragĩra gate na ndirahingũraga aca ngona hapana haha ngatihega ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhinyĩrĩrĩka na mageti makwa no nĩ Ngai no akĩndeithagia ngakĩrĩa na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ngĩkorwo ndũragĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraihu nĩ ndirikanaga one day nĩ ndathire na ngari yakwa tondũ ona nĩ ndamũkuaga rĩu yakwa tondũ ndĩkĩrĩ na maguta maingĩ rĩ ngakĩingĩra yake ndĩmũkue tũthi nĩ ndaiguire atĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ndĩrathiĩ na rimu gũthiĩ na rimu ngeciria nĩ magũrũ ma ngari matũrĩkangu no ũguo nĩ thĩna no rĩu gũcoka njĩrwo nĩ mũndũ ndũĩ ũguo nĩ thĩna ndiamenyaga gũthiĩ na rimu ndeciragia nĩ magũrũ matũrĩkaga kana nĩ rimu ndũrĩkangu ũguo rĩu nĩ mambia kũnjuka na nĩ mambia kũnyamũka tondũ ndirĩ nĩ ndĩratengwo nginya rĩu ũyũ twakoragwo tũrĩ atatũ rĩ we na mũhirĩtu ũyũ ũngĩ nĩ marathiĩ marĩ erĩ yani ngahana uniratigwo rĩu nĩ ũgĩthirire na mbere
maundu mau makihapenaga. One day he mutumia wa kuite ku kanitha wetagwo Watuni. Watuni ucio akoragwo ari charity hindi imwe kuu na nimagianagire na mutumia ucio muno tondu kendige kuingira details ni cia Watuni tondu ni rugano rwake na andu ake ni moi. No muthenya umwe mutumia ucio wa kigongona kiu ni anjitire akinjira Watuni ni aranjita na no igo Watuni ni muku kimuria Watuni angikinjita ati arenda mundu mwe wa kanitha na ni arenda aya kimwira riu atia na nginya ni ndiri wao giregana no horo ucio muno no ndiraregana naguo to ndireciria no riu uguo niki arakitwo nake kaya arakirota maundu mahuana atia no horo ucio gikinya handu hariku handu hau ni ndamakire muno kuigwa ati Watuni aranjeta ngebe kurigwa atiriri kai uyu manegotiataga atia na andu aku aranjitira ki na rafu ndekunjira rita rimwe anjirire ria mbere na ria kiri Watuni no aratindikana nani haya kwi nguo imwe ndagurite yake akiamuru ta bishop ngimugurira kwicio mamuragwo na akiheo ngimugurira na ngikimurathima nayo kwi muthenya ukire nayo akinyita uguo kigongona ni akinjira wakinjo nderwo ni Ngai njuke ngwire horo wa nguo ino tukanarie ona ungikarakara tukanarie iguru ria nguo ino ndiretwo ni Watuni ni ndambia kwirwo nguo ino ndikanarie horo wayo riu hau ngiambiriria kurigwo kai guthiaga atia ndiranyita bado ni rafu ri ni ndiari deep muno guku ona igwa niturathi tona riu ona kenjitiriria maguta mu ndamuraga ni itakire muno kugu itakire deep ugu nginya ugu mathio maga toru o magithio mari ndirahota na ndamuragia niki ni ndithio maga ndarahe aja matwa kuhutio ugu magwaga ri ni ndirangauka agothe ni mangaukaga no riu ni ndurago gigithio ni ndauragia ciuria icio muno nderwo nguo ndikanarie uhoro wayo na Watuni ni aranjetha then he mutumia mahitanitie nake na akauma kanitha na mutumia ucio ari munabii so uma kanitha ri na agithie no mutumia ucio ni arwarire na agikua akua ri no igwa na matiaranagiria ona matiekaga atia mutumia atengerire ihenya tondu nake uri ari au mari ni athire akiria thina muno atengerire kuihenya kugania kugura ithanduku na ni kumuthika na ni muguo ni gwekire na agithika mutumia ucio ni nguka hau tondu rugano ruru no ngandikire ndaruheana guku ni ngugioka hau ha mutumia ucio na undirikanie ujike ati kwi kundu twathiete mathiko hekana kari ku kanitha iyo na nyina ari mundu muhatiririku muno no mwana wake ni ekite wega muno na akahituka na agetu university ahitukite na B+. Riu ni twakenete muno na gitwika ni akihituka na ni tondu nona mwana wa muthini ahitukite ni undu riu ni aragitwa ni wakihoire mwana ucio ki na kwa mutumia uyu kwa mamu wa mwana kwa kana gakari ni gwatwikaga nyina ri ni ariagwo ni mathaindu no riu ku muhanaga ni mumenyanaga uyu ariagwo ni una ni kanitha hana tari maundu ni muramenya na maundu ma andu tondu na ni mugwitwo haria mbere uyu tuhoere mutumia uyu ariagwo ni mundu tuhoere thu ya uyu nona riu thu riu nduringi ni ugugikinyira ukaigwa ni mathainu riu ri ni akiriagwo ni mathainu niguo kana gaka ri ni kahituka wega na ni kambia githomo muthenya umwe ni kaumire kanitha iyo kagithie swimming agithika drownite agitwo uma ni maundu mararumanirwo getwo ri gitwika nitugugithie matanga ke na nindirikanaga muthenya ucio getirwo we ndahingire thabari yake ya guthie to ni mainukaga gicagi kwa murume athire athiete itwa gitutuma ku to ni kwa muthini ona ndari na bata nakuo na tugikiambia matanga nginya gicoka ni atwikire ni uguthika kana kau and I remember very well ni atwirire tugithi mathiko mau tutikare na tutikanyune tuthie
tumunyitĩrĩire mũno na tũtikari ona itũra rĩu gathikagwo girigiri kana kaure tũgĩthiĩ tũgĩgathika no rĩu mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ atua nĩ wĩna igongona rĩrĩ akinya ũguo tondũ kũrigagwo haha no watungatĩria haha nĩ mbica ya mwana ũyũ okire rũhuho rwokire rũkĩenda mbica kũgũtha mũtumia ũcio rũhuho rũkĩambũra mbica ĩrĩa no ndagĩkire ũndũ gũgĩkinya rĩu nĩ ihinda rĩa kũhunjia tuonire ngoma na maitho ona arĩa marĩ mathiko mau ona itũra rĩa girigiri nĩ monire ngoma iria ciarĩ kũndũ kũu rũhuho rwoka rũkamũhingũra kanjũ ũguo ibungo yani gũkĩgĩa na gĩthĩna gĩtarĩ kĩoneka puo twamũnyitagĩrĩra ũguo tũkĩmũcokania ibungo tondũ rĩu rũhuho nĩ rũrehire wana biũ na kwaga thayũ biũ no mathiko mau ona mateng'eririo ta kwaga bata mwana ũcio rĩrĩa aikirio irima kũigĩrĩra mahũa tuonaga tent o kũu ciũmbũrĩtwo nĩ rũhuho tũgĩkiuma hau tũgĩkĩambia thabarĩ ya kũinũka kwĩ bathi yakuĩte acirika bathi ĩyo yokire ĩrũmĩte mũndũ bara na ĩkĩũraga na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũhithĩtwo ũguo icio nĩ incident cigana 3 no ndĩrathiĩ ngĩũragia nĩkĩĩ gũkũ tũgĩthika na tũgĩkĩrĩkia ũhoro wa mathiko mau na ngĩthiĩ na mbere niĩ rĩhe kawoci rĩu nĩ ndigire wĩra wa mũcere rĩu ona nĩ hingũrire kawoci ĩngĩ nĩ ndahingũra kawoci rĩ nĩ anjĩra no kinya report no kinya harĩ ũthiĩ karipoti nĩgetha ũrute mbegũ ũgĩthiũrie kana hau ũrakĩiga kana nĩ hega kana nĩ Ngai gĩgĩthiĩ na gĩũka ho na agakĩona akiuga haha nĩ Ngai wagĩgũtũma agĩkĩambĩrĩria wĩra nĩguona wĩra gũtirĩ wĩra ũnoroka hau Ngai agũtũma mahiga-inĩ ngĩthiĩ na mbere ngĩthĩnĩka mũno na kawa ũcio nĩ tondũ ndiarehaga na nĩ ndakĩmĩigĩte ona mbeca citakĩrĩ o nini tondũ nĩ ngũgĩthiĩ ũguo ngagĩcokanĩrĩria ũguo na ngakĩona ona nĩ nguoya ona marũni ũguo no ngakĩiga wĩra hakinyire handũ ngĩremwo ngĩona nĩ thire thĩ mũno na tondũ ndĩrathiĩ thĩ nĩ hinyĩrĩrĩkire nĩ gwakinyire handũ Uhuru akiuga kanitha cihingwo hĩndĩ ya covid rĩu nani kwĩ hĩndĩ ndatũraga njĩraga mũirĩtu ũyũ atĩ tũtitigage gũthiĩ huduma ici tondũ tũtindaga tũgĩthiĩ kuga nĩkĩ tũthiage tu kanitha ũguo rĩu no ndĩrona ti njega no ihinda rĩa niĩ gũcoka kuo ndiakoragwo ndĩmwĩre ndimenyaga ndacokaga atĩa no nĩ ndagĩcokaga ngekora nĩ thire rũgamia kanitha na nĩ ndambia kwĩyũria rĩu haha nĩ ngwenda kuona ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩu tũtũire twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ tũrĩagwo nĩ aya na mahoya maya tũhoyagĩrwo huduma rĩ tondũ nĩ atũraga uga ukikosa kuja huduma sasa hapo no rĩu mũthirete naguo na kĩhuduma gĩkĩ no nake nĩ mũũgĩ mũno tondũ haha nĩho agũcikagĩra agakwĩra nĩ ũrarĩo nĩ mũnathi ũrute kĩna ũrehe kĩna okorwo nĩ ũhiki ũrenda gwĩka ndũkwamba gũthiĩ kwanyu ũkwamba gũthiĩ gwake kũmũtwarĩra before ũthiĩte kwanyu sababu mimi ndio mama wako wa kiroho na rĩu harĩa rĩu andũ moragĩra nĩ kũu ũkamba gũtwara indo ũgĩthiĩ kwanyu rĩ ona ũrathiĩ wĩ mũburabure biũ so niĩ nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ to kanitha nĩ kũhingwo twĩhoyagĩrwo no ndigũkĩenda kũmenya arabu rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũigua rĩu ĩno kanitha nĩ nguma ona covid kanitha ĩtanoka kũhingwo rĩ nĩ ndaiguaga ĩno kanitha nĩ nguma na nĩ ngwenda kũhoya Ngai rĩu koguo matua maya ndĩratua ndĩna guoya mũno kana nĩ niĩ ndĩretũmaĩ kana nĩ kĩ ikĩhingwo ngĩingĩra mahoya kĩra Ngai nĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩwe no menye rĩu waingĩra rĩu hĩndĩ ndaingĩrire no igua nĩ ndarĩ mũhoi mũno mbere waingĩra ndũhoyaga rĩngĩ ndũkoragwo ũguo warĩ ũkoragwo rĩu ũcenjetie rĩu ũrahoerwo nĩ ũyũ na mamu nĩ aranjĩrire na mamu akona maũndũ mothe makoragwo arĩ mama wetu kanisa sijui nini yetu gũtikoragwo ũndũ ũngĩ na andũ matige kuga nĩ gũkĩga mũndũ akoragwo mũkĩgu he maroho mathiaga na mbere na mũno makĩria nĩ kwaga rĩu
ugiathika hau ni tugukinya thutha mutheri nigetha tuhote gugiteithia andu kana uria gugithiaga nie ri ihoya Ngai na ngirikia ihoya ria thiku ithatu ndire kindu na Uhuru ni uga atiriri tuhinge kuhingwo kanithai mugure indo ciothe ni itigo twiragwo tugure indo cia mieri itatu tuikare nyumba riu nie ngugura naki no menye no mundu aguragira aria riu ndiri Ngai andumeire tu mundu turanitwo nake nginyana nginya ki agiuka akindehera kurikia mahoya uguo mundu ucio agiuka akindehera bahasha yari nene muno koguo ona bahasha ndia makirie toria ndonire Ngai acokia ihoya riu tondu aricokirie na kunjira akiuka na nyonithia riu we ni ndirenda ume kundu kuria na ngiuma na nginya muthi ndacoka uko ni ukujirite tucoke ha mathiko ngukwira mwiroreri ni rakigwa uhoro mama wetu akiroho ukiuma na ukiuma kanitha ni wathire kanitha ungi acha ni ndathiaga Heaven's Gate mahoya once no hatiri handu ndathire nginyita ati riu ni ndathie guku anga ni ndekwa atia acha ndiathire ndagithie ndaikara kuma hindi ya COVID gitura riu ndakiambia riu gucoka riu riu ni kwambia riu ndirenda kanitha na ndirenda kuigua na ni ndambia kuhura kanitha in fact ni ndandikaga nginya Facebook ngahura kanitha muno ngimetaga charlatans kwanza nili nguririkanagwo mundu uria ndametaga ni mikora niko ndarutithie tene ona ndioi kana nigoka kuruta wira uyu tondu ona hari andu angi ndoyaine nao andu makire guko anene muno guko social media andu manjiraga niguo gwika ni tuthi tumwanike no na nie ngarega tondu riu ni ndonaga riu indo Ngai gukindathima akire gukimuhoya na no ekuhe ndire uhoro wa andu acio uguo maugaga tumwanike ni ndarekire na ni hindi yo tene hindi ya COVID ni ndaikara ni ndakiambiriria gukihaso ni ndambiriria guka wega inuka pole pole kathiregi uguo Heaven's Gate ngacomoka he hindi mutumia murata wakwa okira kijai Monica tiga wikaraga nyumba uguo ni tuthia kanitha ya mundu witagwo fulani hau uguo Waithaka baitha we kanitha ucio wi Waithaka handu hetagwo Kabiria na ni wa mutumia kanitha ucio ndathiaga ni wa mutumia no ni muhiku na muthuri wake makoragwo nake oro kuu koguo ri kanitha uyu ningi nderwo thiage ri tuthiage tumanagiririe ngathi guthikiriria ri uri o hau wambe menye kuu Waithaka iyo gutire mundu utanjui na manjui na njira ino ni nie nyitagirira muhunjia uriku yani ni manjui muno na ni ndathire yani ni ndakiurite na ngigitiga kanitha so ni nderwo thiage kanitha wi hau na ngiambia gwiciria guthie no ni ndatuite inyue gutire kindu ona kimwe mukaria giakwa na makuona nao no marateng'era ihenya gukuoera ibeti na gutwara haria mbere no ni ndamenyaga hii ni kazi ya bure wasikujeni tu kama mmekimbia hivyo ona ndire by the way no rutondo ni riu na kuria mbere ni ndakiguraga oguo njega kiguo na ndekira oguo ndungimenya kibeti kiu gitire kindu no ruo marona mutumia wa indo na ni ari ngumo mwena uria ungi ni ngwenda kuria atiriri mutumia ucio ri angiakenire aigua ni ndoka kanitha hau acha ndagukena riu ni ndaikarire kuo kindu ta wiki inya no ti kundu riu ndia kunyitite ona ndiendaga maundu ona ni ndirona thituko icio cia unabii mareka hau no ndiratindanira nao kindu 20 acha ni ndaruga tena hindi mwe ngiuma Heaven's Gate ri ni ndonire accident yendaga kunjuraga ngirumiriro ndendaga gukomerwo ni rori no Ngai ndendire ndakirekire ngicoka ningi ngitengerio muno ningi ndiramenya niki kiraria kingi 2023 February ngigia na accident yari nene muno na ngari igithira yothe
yothe atuĩkire tĩri no ndiahutirio handũ na nĩ ngũririkana nĩ ndamakire mũno na ngĩambia kũrigwo karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere na ngĩmakio mũno nĩ Ngai na ngĩmwĩtigĩra mũno nĩ kũhonokia tondũ nĩ ndona ona andũ monaga ngari ĩyo makoria mwene yani makenda kũnyona no ndiagĩthirire. Rĩu hau nĩho after that tondũ nĩ ndathitũrwo mũno nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ma accident maya nĩkĩo rĩu ndĩrerwo nĩ ũyũ atĩ thiaga ha no rĩu naniĩ ndĩrathiĩ rĩu ndĩ kichwa ngumu mũno ngĩenda kuona ũrĩa kũrathiĩ ona gũtuĩka ndiakĩrĩ ona nĩ ndĩciragia korwo ndarĩ nacio tokorwo no ingĩakĩrutaga rĩu tondũ ndiarĩ na thĩna. Mwana wakwa no arakĩruta wĩra wake nĩambĩrĩirie biacara yake ya kũruta wĩra arĩ private chef koguo nĩ arutaga wĩra wake na nĩ ambĩtie gũkĩrũgamia wega na nĩ twambĩtie process ya nĩ ndendaga rĩu athiĩ Canada na tondũ rĩu twambia gũkĩra rĩ na nĩ tũĩ nĩ tũkũhota rĩu nĩ ndageragia njĩra ĩrĩkũ ĩyo 2023 February nĩ ndagĩa na accident rĩ ngari nĩ ĩgĩthira na nĩ ndagĩtonya kũrĩa na nĩ ndamenya rĩu ũrĩa ndanakena no hĩndĩ ĩyo ndiamenyire ndacokire rĩu kũ process thutha after maũndũ marĩa makĩngorire ndagĩkenire anjigua ndĩ itũra-inĩ rĩu rĩa Waithaka. Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ na mbere no rĩu mweri mwaka ũcio December nĩ ndatũnganire na mũtino mwana wakwa akiuma wĩra auma wĩra na ndakĩrĩ mũrwaru na ndarĩ handũ na ndarĩ atĩa na gũtirĩ ũndũ warĩ na thĩna nĩoka nĩ twarĩa supper wega biũ nĩ arĩ mũkenu mũno mũno tondũ wa mbere nona twĩ mweri 23 rĩu nĩ 24 then 25 nĩ arĩ mũkenu tondũ rĩu nĩonete wĩra na nĩ arĩhĩtwo mbeca ciarĩ nyingĩ mũno thimũ-inĩ yake na akĩnjĩra mamu rĩu wĩra ũyũ ndona niĩ ngaũruta 25 na nĩ ũkahe ngari ĩno ngue irio ici ndĩcitwarĩre ageni acio nawe nĩ ũgacoka ngũtũmĩre Uber yũke kuoe ũke tũmajoin tondũ marĩ arata ake no igua we cukuru iria agĩthomagĩra nĩ cia rĩu koguo rĩ nĩ endaga mũno meet arata acio ake nĩgetha tũmenyane na matũrĩte me ndũgũ mũno na cousin ciao rĩ kuma Manju nĩo mamũhete wĩra ũrĩkũ ũcio na makamũrĩha so ti mũkenu ndarakena agĩkĩnjĩraga ũrĩa rĩu mweri 25 hapa utapata mahali gwa kũrũgama ndũkona handũ ha kũrũgama tondũ gũkũ gwakorwo kũihũrĩte nĩ kũruga kũrarugwo ndĩna machef na nĩo magatinda ngĩmwĩra bora rĩu bora niĩ mũtikanahĩngĩce na tũgĩkĩbanga ũguo na niĩ nĩ ndathire toro ngĩkĩmũtiga hau o ũrĩa andũ aya anini magĩtigagwo rĩngĩ sitting room nĩ areka maũndũ make no gũgĩkinya kĩndũ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 10 nĩ ndaiguire kĩndũ ta gĩikio nyũmba tarĩ bomu tarĩ muci ona ndihotaga ku explain nĩkĩ kĩu gwathire no ngiuma ngĩkora mwana wakwa agwĩte thĩ njoki ona ndararia ndĩramwĩta rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ kaya faint ndũĩ ona ndiakĩonete hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ta ũcio karĩ kĩgwatie nĩkĩ haha nĩ akĩgwa na nani nĩ ndakĩambia kuga mbu tondũ nĩ ndamaka na ndirĩ ndona ũguo nĩkĩ gwathiĩ neighbors magĩũka ndĩ hakuhĩ na thibitarĩ ĩ hau tũkĩmũtwara thibitarĩ na njoki ona ndamenyire wana agĩtũtiga. Kĩu waiguire nyũmba rĩ kĩarĩ kĩ nyũmba he handũ ta rĩngĩ yathũkĩte kana kĩ? Aca ona mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya nĩkĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ kĩu tondũ nyũmba yakĩrĩ hinge nĩ ndanageria ndanaigua tondũ nĩ ndĩ ndaheana rũgano rũrũ rĩ o handũ ha kũndũ kũngĩ ndaigua andũ makĩenda kũhũrĩra thimũ na makambia kũndarĩria ũhoro wa maroho mau ũrĩa makĩrutaga wĩra tondũ tũkĩrĩkĩrĩria rũgano rũrũ mwĩroreri nĩ egwĩtuĩra matua make tondũ ona ũmũthĩ nĩ ndikĩrĩ ndakĩmenya nĩkĩ kĩu bomu ĩyo kana mũcinga ũcio ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya nĩkĩ kĩu tondũ andũ magĩgĩtigana rĩ kana mũndũ agĩkĩehera ũhoro-inĩ ũyũ wa riũa rĩ ona Kenyatta tũtingĩgĩtũraga tũkĩiguaga bomu ici tiguo kana ona manyũmba-inĩ
niĩ ũndũ ta ũcio ndiakĩiguĩte mbere na ndiakĩiguĩte atĩ hena mĩcinga ĩrakĩrĩra na kũu nja. Ndaiguire kũu rĩu kĩũndũ kĩu na ngĩkora mwana, ngiuma ihenya ngĩkora mwana. Koguo mũgambo ũcio nĩguo watũmire nyume, ko ndiawĩiguire rĩ, nĩwona ndingĩaumire, ndingĩakĩmũkorire kĩroko hau. Haya, rĩu rĩ, ithaa-inĩ rĩmwe rĩ nĩndetĩte arĩa kũrĩa ndathiaga kanitha, wambe ũmenye ndĩkĩrĩ na contact na nĩndamaka na kaingĩ nĩtũthiĩ tũgakagĩra ahunjia, koguo nĩndametire na magĩũka ihenya tondũ nĩwona nĩ Waithaka na kũrĩa njikaraga ti kũnene, magĩũka ihenya mũno na makĩngora hau thibitarĩ. Na ngĩkĩmbũrĩkĩrwo news icio, o ũrĩa ũĩ biũ biũ ndũngĩkorwo ũkĩrĩ sawa anymore, na nĩwakĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio rĩu we wĩ we. Na tũgĩkĩmũtwara kũrĩa twamũtwarire, ona tũramũtwara ona ndiretĩkia, yani mũndũ wanakorwo ũndũ-inĩ ũcio rĩ, nĩoĩ ũrĩa ndĩrageria kuga, na mũndũ nĩakoragwo e mũtukanĩre na matua mangĩ nĩaremagwo nĩ kũmatua. Nĩkĩo wonaga hena ciũria ingĩ ta iria ũraciona gũkũ social media, kwĩna mũndũ ũraria ũhoro wa mwana wake gũgatuĩka atĩ aregete kuga hĩndĩ ĩyo nĩkĩ, ndũkoragwo wĩ sawa, ndũkoragwo wĩ sawa. Mũndũ acokaga kũ process thutha nĩkĩĩ gwathire, tondũ rĩu ona aya rĩ nĩmaranjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũpereke Njoki, ona ndirĩ ndagũtamũka rĩtwa rĩu rĩa kũndũ kũu matwaragwo, wapi, makanjĩra huku na huku, ngamera wapi, haendi. Nĩwona tondũ mũndũ ũcio ndarĩ sawa, no tondũ no niĩ ndĩna kiugo kĩa mũico gĩa kuga rĩ, nĩngũkiuga, ngĩgĩkiuga. Andũ acio nĩndamerire rĩu niĩ nĩndaheo irũni, arĩa mapastor kũrĩa ndarĩ kanitha, kũrĩa rĩu gũkũ gwa 4 weeks, na tũkĩambia matanga. Wanjoki nĩwanga akĩrĩ sawa? Ndarĩ sawa, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ sawa na mũndũ mwĩ close kana mũndũ waku. Aca nĩ Ngai ũteithagia mũndũ ũgoka wega. Niĩ rĩ, andũ arĩa a kanitha ĩrĩa ĩngĩ nĩwanga tũkĩaranagĩria mĩaka ĩno, tũtiaranagĩria niĩ ona ndirĩ ndamona. Arabu nĩnderitwo atĩrĩrĩ kĩroko kĩu, atĩ ũmenye Wanjoki matanga rĩ, nĩmarehaga thũ na nĩmarehaga mũrata, koguo ũhorere. Niĩ nĩndamonire mokĩte after mũthenya ũmwe, andũ acio ngĩmona mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Nĩndamakire mũno, ngĩrigwo haya nginya ũ, no rĩu rĩ ngĩririkana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩtwo, arabu rĩ ndirĩ na hinya bado, rĩu ona nĩngwaria, ona nĩ atĩa, ndingiuga ũndũ, rĩu ngirĩte ũguo. Magĩũka na vishindo, nona ũrĩa andũ mangĩingĩra tarĩ ũhiki, maingĩra, rĩu nĩguo megũka makĩgeithanagia high five, na ũmenye maingĩra kũndũ rumu ĩihũrĩtwo nĩ kĩeha. Rĩu nĩmaingĩra na manegene na kĩ na kĩ, nĩ ta gĩkeno. Nĩndamonire ũrĩa mareka, na tondũ nĩnjũĩ mĩtugo yao rĩ, no nganyamaza tu. Arĩa maratongoria nĩ aya a kũrĩa 4 weeks. Mũhunjia ũyũ nĩakĩheirwo kahinda agĩkĩrũgama, obvious oka nĩngũkĩmũgeithia karibuni sana. Ona nĩndeheire hinya mũno ngĩrũgama na ngĩmakaribisha, no ndĩrehe hinya ũguo matikone ta itarĩ ta ngũkua, tondũ nĩndĩmoĩ ũrĩa rĩu rĩngĩ megũcoka mathimarie ona ndarahota, ona ndareka atĩa. Rĩu nĩndarũgamire ngĩmakaribisha, na mũtumia ũcio akĩrũgama na akĩaria, akĩambia kũheana rũgano ũrĩa Njoki aneka kanitha. Onake nĩatuĩkaga mũgeni wa gĩtĩo, cukuru rĩ nĩacabaga mbeca, agathiĩ akarũgama ta yuthi, nĩndamuonaga ona hĩndĩ ya harambĩ ngona ũyũ nĩokire, na kana akauga no nginya ndĩmũgĩre cukuru nĩgetha oke arũgame na youth. Rĩu nĩaheanaga ndeto icio, akaheana na ũrĩa twakĩrũgamĩte na kanitha. Aria hau akĩ pledge ithandũkũ, akiuga nĩekũgũra ithandũkũ rĩa Njoki, na agĩkĩrĩkia. No akiuma rĩ nĩanjĩtire rĩu nĩgetha ngĩgeithie andũ acio, tũtigane ũguo kanitha ũguo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wanjoki pole sana, niĩ ndĩ mũmaku nĩanga kĩ, no niĩ ta kĩndũ ta wiki nĩndĩrarotete, ndaugaga kũrota, nĩndĩronetio Njoki e handũ e mũhingĩre, ciugo iria augire onire ndiririkanaga,
to ni ndamaka ona ni ndambirie kwiyuria atiriri riu hindi aranjira uguo uranjikira atia mwana nona riu ati aramonire angareka atia na Wanjoki no nyende ona horo uyu wathira tucokanwo tondu twari ndugu riu ngarigwo ona ni ati uranjira riu maundu mau ni aranjira hau niuga ni akupurenji thanduku no ni ndacokire ngikiuga ni icio mbeca kugura ithanduku ria mwana wakwa ni nie ngumenya uria itiguthi thanduku-ini now the following day ni mahurire thimu makinjira ni marakenire muno ni kumakaribisha of which riu ni ndakiriga kwa atiriri ici ni thaa cia gucokia ngatho undu ucio no utume unjokerie ngatho ati ni uratukaribisha ni thengiu haya riu ningiri wagura ithanduku witau uraugire uguo ndiramuria no ni manjirire ni magakenire ni kumakaribisha na ucio kwanza uria wandwarie kanitha no uranjuria njirirwo atiriri ngurie ni mama ati kana wina muhunjia wa guthika Njoki mira ucio murondire ndinake tondu obvious no angangi akimuthikire atia aya no manuka the following day niki ni ndonire ti mukenu na kijira wajaga ihinda-ini riri ni tukonana muthenya wa mathiko tondu riu ati muhunjia agikwira mwaga kuonana mukonana hindi ya mathiko he mundu murata wakwa witaga kuko social media Bishop Nash wa Thika ndatiga kanitha uguo ri mundu ucio ni ndamuonaga US muno akihura hunjia muno na akauga kwani kuria na thia nake aratinda akeria ndeto icio ni ndamuhurire ucio Bishop Nash ndauma kanitha ro uguo ni anyitiriire muno tondu ni anjirire ndigane na uhoro wa nabii acio riu ri no tugicoka tukiuranwo kuguo riri uhoro wa happen ri uyu Nash ri ari Kenya aigua ndeto iyo ri gucia ni ikire mathabu na ihenya muno no kunjetha njethire agiuka nginya mucii na ni aheirwo handu arie riu ng'ang'a ri akiaria ri araria akiguraga anabii no riu ndui riu matanga muhunjia rugama no anga ungimwira uria ekuga riu ndarakiaria uhoro mutumia ucio ndakenire orire tari we watumana tari nie nakinire no riu ri tondu uyu ni murata waku na ni arakuithirie mwana ri mwana wake ri na mwana uyu bado no murata ri kuri ndungiona munene ndui riu hau hindi undu agikorwo wi genuine ndungiona no ni anjirire atiriri arafu akorire ahunjia maihurite ha mbere riu aikarire na thutha na ni mwikiriri muno ni endete gutamburwo riu tondu ndaheirwo gite hari ngicira nikio araka tondu ni endete muno ona etaga Bishop Dr something ni wa maritwo ona ni ekagirira muno ni endete gutamburwo so ngicira nikio athie na akijira ni tukonana ki muthenya wa mathiko na no igwa riu ni ndaugite no uragithikana so ni gwagikinyire muthenya wa mathiko no mutumia uyu ri ni maprejire bia na ni marutire ndokire bado tutakinyete hau ni mahurire muhunjia ucio thimu muhunjia uria wari na igongona ria Kinjo makimwira ndugathike Njoki ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ Njoki nake agiũka akĩnjũria ngĩmwĩra we ndirakwĩrire we nĩwe ũkũruta wĩra ũyũ na arakĩngiria na arauga nĩwe rĩu ngwĩka atĩa na ngĩmwĩra aca ndakwĩra we nĩwe ũkũruta wĩra ũrĩkũ ũcio koguo rĩ hĩndĩ ya mathiko mũtumia ũcio ndokire na akĩngiria kanitha yake yothe yũke kanitha mathiko na nĩ magĩũkĩte matanga rĩu rĩ kĩũria gĩakwa kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnene na gũtirĩ mũndũ ũngĩngarũra ona ũrĩ nĩkĩ gĩatũmire arege gũka mathiko tondũ nĩ agirio gũthikana no nginya gĩathikanire haya ningĩ rĩ augaga nĩwe ũĩ Njoki amũthike takĩ hiyo wachana nayo tuendelee tu tiguo na tondu aigua ndekũmũthika rĩ akĩrĩkie gũka karĩ kĩ akĩendaga nona kana riu haria ngwĩrire nyitirĩre oro ũguo nĩ ugĩte Watũni nĩ aranjetha nĩguo Watũni nĩ akuĩte ririkana ateng'agĩra ihenya mũndũ akua agathi gũthika nĩguo rĩu ciũria ciakwa cikoragwo ciĩ hau nĩkĩo
nĩkĩo ngugĩte tũnyitĩrĩre oro ũguo tondũ icio nĩcio ciũria iria kana maũndũ marĩa manatũma menye nĩwe wandĩrĩire mwana ti mũndũ ũngĩ niwe na niwe na ndigatiga kuga na ndigatiga kwaria na ndigakira igũrũ wa rũgano rũrũ na ndĩrũheaga andũ nĩgetha maigue mamenye na magĩcenjie. Kũringana na ũrĩa warũgamire na kanitha ũcio nginya mũgĩaka na mũkĩgũra kĩea mũgĩaka kanitha mũgĩka maũndũ macio mothe nĩkĩĩ kĩngĩtũma ona angĩkorwo tuge nĩ wakiuma kanitha kĩrĩa gĩothe warehire kanitha-inĩ nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũndũ ecirie gũkũrĩrĩra mwana ta rĩngĩ we ũngĩciria? Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndĩraruta wa kũhota kwĩra andũ nĩgetha makũrũke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũhoro ũyũ ndĩraũheana nĩma kana tima nĩndacokia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ nĩguo ũrũagwo naguo na nĩguo warũagwo naguo. Yes, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte ũkanyitana mũno na nginya we nĩ ũrona mawĩra na maũndũ maingĩ rĩu mokĩte ma kanitha. We wĩ mũndũ wa kũndũ gũkũ wa maũndũ maya kana we ndũrona kanitha hena ũndũ ũrĩ rĩu wĩra ũyũ ito ũndũ ũmwe na mũthuri tondũ ũrarũgama akauga kanitha gũtirĩ Ngai ingĩkĩaga kuga ũguo gũtirĩ arakĩni support 100%. Mũndũ ta madam ũrĩa wĩtagwo Shirũ wa Auckland ngwaga kũrũgama nake na njuge ũguo arauga nĩma nĩkĩ na angĩ aingĩ ĩni kanitha gũtirĩ na nĩo makĩnjĩkire ũguo tondũ makoragwo makĩenda kana mũtumia ũyũ endaga ndikanaumĩre. Nĩ niĩ no igua rĩu nginya accident icio ciroka ingĩakĩheana koguo arabu aigua harĩa niho ndĩrathiĩ kanitha akĩmenya nawe nĩ ũkũnigana akĩmenya kũnigana njĩra ĩrĩkũ ĩyo kũringana nawe. Mwĩroreri wĩ hau nĩ ũkwandĩka hau comment section hihi meciria maku nĩ marĩkũ kũringana na rũgano rũrũ hau tũkinyĩtie na hau rwakinya we ũreciria atĩa ũhoro wĩgiĩ rũgano rũrũ? Kanitha ũyũ wa 4 weeks nĩ wa gũthikĩra mwana nĩ gũthiĩ na mbere na aca ndiathire rĩngĩ tondũ ona ndiendaga nĩ ndĩraigua ndiendaga kuma kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa ndaumĩte kũrĩa nĩ ndaiguĩte ũhoro wa kanitha ndienda ngwĩciria rĩu hau nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndagĩkoretwo ndagĩthiĩ kũu na maũndũ mothe tũkoragwo tũkĩgerera makoragwo me gĩthomo. Sorry no maũndũ ma thimũ we mwĩroreri witũ ngwĩraga tũkoragwo gũkũ nenda-inĩ tũgakorwo tũkĩruta maũndũ maingĩ na ithuĩ tũmũrehagĩra marũgano ta maya mũgakorwo mũgĩthoma nĩgetha mũndũ agekunya gũtũ. Tuma rĩrĩ ndũgũcoka kanitha-inĩ ũrĩa wathire ũrĩa wacoka kanitha kwanza andũ aya nĩ magũthũ wa mbere nĩgetha ũtuĩke hau ũkinye hau nĩ ũramahe indo icio ciothe no ũtuĩke nĩkĩ magwĩkĩte hakiri wambe ũmenye ndĩrarĩ wa kũriganĩrwo mũno ningĩ maũndũ mau ngereire rĩ makani affect mũno so koguo mwĩroreri ndakuona tarĩ kĩ nĩ maũndũ mau rĩu wambe ũmenye nginya maguta mau maitagĩrĩria mũndũ matikoragwo me maguta mega kana magongona mau mareka ũguo ũmaneage indo ciaku rĩ he ũndũ we yagwĩkĩte nĩkĩo ũrathiĩ rĩu ũtete nginya memory ũtete maũndũ maingĩ mũno. Koguo niĩ nĩ ndatuire rĩu ndiagĩthiaga kanitha na ndiagĩthire na ngĩgĩtigana nao no acio ona matikĩrĩ na thĩna nĩ manyitĩrĩire na tũgĩgĩtigana nao no nĩ ngũcoka ndigwo na rĩrĩ na andũ aya twaumĩte nao kanitha ĩyo tondũ nĩ mokire kwa wĩingĩ mũno na tũkĩambia kũhoyaga nao arĩa twaumĩte nao na angĩ rĩ nĩ anabii rĩu ona tũkĩhoya rĩ no ũraigua makiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arauga na maũnabii na gũthioma no acio matirauga nĩgetha atĩ manjĩtie no nĩ ndakirie ngĩũria atĩrĩ na rĩu thikũ ici cia maũndũ maya ndikwenda kũigua rĩngĩ ndeto ici na ndikwenda mahoya maya rĩngĩ ngĩtua gũtiga ngĩigua nĩ ndatigana na ndikwenda rĩngĩ na ngiuga ndikenda ũhoro wa ũndũ wĩtagwo kanitha rĩngĩ kana mahoya gwakwa kana kũhoithania na mũndũ. Rĩu ũhoyaga wĩ wiki? Kahinda-inĩ o kau rĩ nĩ ndarũmagĩrĩra nĩ ndanyitaga mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa andũ aya metagwo
maheana gũkorwo wa watho kwĩ mũthuri wĩ hau wĩtagwo Ruco Mwangi nĩ ndatindaga mũno ngĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa araheana na nĩ ndamũrangagia ciũria na nĩ akĩnjokagĩria na no igua ndereirwo Thabatũ na ũhoro ũcio ndũranĩtwo mũno koguo maũndũ marĩa akĩnjĩraga njĩke nĩ ndonaga nĩ ndaiguaga hinya nĩ ũkoragwo na wigi nĩ ũkoragwo na mahũa ngaigua hinya mũno no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wanihitire nĩ ndaiguire rĩu nao ũũ nĩguo ngũrũmĩrĩra na nĩguo ndĩrĩkaga. Ona ngwendaga ngũrie he hĩndĩ ndĩrakuonire rĩu ngĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ rwaku ndĩrakuona rwĩmbo-inĩ rwa one of the songs iria cia mbere cia mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Kabari. Hihi matua maya watuire tondũ rĩu Ng'ang'a nĩ atrendete mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga ũhoro wa kanitha gũtirĩ Ngai na hunjia aingĩ mũno magokĩrĩra ũhoro ũyũ kuona o nĩ marauga kanitha kwĩna Ngai na magagĩcoka magagĩ-support na maandĩko makahumbũria make ngwĩciria nĩ wonete ndereti ĩyo. Hihi matua marĩa watũmire rĩu we ũrũmĩrĩre njĩra ĩyo ya onawe nĩ ũrekĩra ũira kanitha gũtirĩ Ngai, hihi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wahĩtũkĩire kana we Ngai tondũ nĩ watwĩrĩte hau gabere nĩ warĩtie na Ngai na ũkĩmũ-promise atĩ Ngai wanjĩkĩra ũũ nĩ ngeka ũũ na ũũ, Ngai ũcio rĩ nowe Ngai ũrĩa ũhoyaga kana wathiĩ kanitha rĩ Ngai ũrĩa wahoete ũkĩmwĩra ũtathiĩte kanitha nĩ ũkamũhingĩria rĩ nĩ Ngai ũcio wathiaga kũhoya kanitha? Rĩu gũtikora rĩu rĩ nĩ kũra tũkoragwo tũrĩte because now na ndiũĩ kana kĩũria gĩkĩ nĩ ngũgĩcokia wega tũkoragwo tũrĩte na rĩrĩa ũragerera maũndũ-inĩ maya rĩ ti atĩ Ngai ndakoragwo nĩ rĩu ona no gũkũ guothe ndĩragerera no nĩ endaga ngere onake Ngai oro ũcio endaga ngere nĩ tondũ wa wĩira ũyũ nĩguo Ngai angĩgĩkorwo akĩrĩ mũru atĩa nĩgetha mwana ta ũcio agũgĩthiĩ ũguo rĩu no kinya ti kuga no kinya nĩ gwathire ũguo nĩ tondũ wa ũhoro o ũyũ tondũ nake Ngai ndaroraga wĩingĩ no eke ũndũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu peke yake. So wambe ũmenye nĩ ndahoyaga ndĩrĩ o wika ndiathiaga kanitha ngũkĩaga gwĩtĩkania na Ng'ang'a ũguo arauga nĩkĩ indikĩonete gũtikĩrĩ Ngai kũringana na rũgano rũu ruothe ngereire na ngacoka ngagĩa na ma wa ũguo tondũ after now gũthikwo mwana na ndĩrakwĩra ũhoro ũrĩa ũkoragwo hau ũkorwo wĩ mũnene ũkorwo wĩ sawa hĩndĩ ĩno ya matanga no mwathika mwana hau nĩho hakoragwo na ndeto nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ndakoe sawa mũndũ ambagia process thutha nĩkĩo ndagweta ũhoro wa mũtumia ũrĩa wĩna kũrĩa ũroria ciũria nyingĩ irerwo mũndũ ndakoragwo sawa koguo rĩ niĩ ndiagĩtigwo rĩu nĩ ndambĩrĩria ũguo rĩu process tiguo ndakĩambĩrĩria gwĩka mathabu 1 2 3 ngakĩona nĩ atĩ ũkũrathiĩ ngĩgĩtua matua ma gũkĩingĩra rĩu watho na itaingĩrĩte nĩ ndarĩ na biũ na nĩ ndaiguaga rĩu niĩ ngũnyua ndawa nguĩ nĩ ndaiguĩte rĩu nĩ nginyire mũico na ndikwenda ũndũ ũngĩ no ũndũ o ũngĩ ũgĩkĩngora Ngai akĩndeithia ngiuga rĩu niĩ ngũrũmĩrĩra watho na kuma ndambĩrĩria gũkĩrũmĩrĩra watho tondũ andũ aingĩ nĩ mahũragĩra ulifanya nini Monica ulienda tondũ metagĩra kũigua ndathire kanitha ĩngĩ ndahoirwo nĩ mũhunjia ũngĩ aca ndambĩrĩirie kũrũmĩrĩra watho na watho nĩ gwathĩkĩra uge wa Ngai kana ũrĩa atũtũmire twĩkage o maũndũ marĩa tũteragwo kanitha kana kũrũmĩrĩra maathani ũguo nĩguo njĩkaga kũhurũka Thabatũ gwĩka mĩtaratara ĩyo yothe ũguo nĩguo njĩkaga nĩkĩo rĩu nayo hau nĩho ndambĩrĩirie my healing process na Ngai nĩ atwaranĩte na niĩ na nĩ thiĩte ona mbere ngĩiguaga wega. Mũhunjia nĩ agũgwetha rĩngĩ after mwathika mwana kana ndangĩnjetha ona ndangĩtĩkĩra ndarĩ anjetha ndanjethire ona gũtuĩka ndingĩkĩenda aca hapana ndangĩnjetha no nĩ ndĩkĩiguaga ũrĩa kũragĩtuĩka ũrĩa ndĩragĩcambania gũkũ social media akamera nginya acio me kũu thĩinĩ atĩ matikarũmĩrĩre ũgũrũ kĩu ngoragwo naguo social media nĩ kanitha ndĩranina nĩ kanitha ndĩrahũraga nĩkĩ ndĩreka no niĩ rĩ ndũĩ rĩu ingĩgĩkorwo ngĩhũra kanitha nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrakĩenda kũiga wakwa niĩ ndirenda kũiga kanitha na ndirakĩrũgama gĩtĩ ona kĩrĩkũ nĩgetha ngorwo atĩ kĩ aca niĩ nĩ rũgano rwa ũrĩa ndagereire ndĩ kũu gwake njaragia. We tũkĩrĩkĩrĩria he mũndũ wĩ hau nĩ aigua rũgano rũrũ tarĩngĩ in one or the other
Uramenya ndũngĩkorwo atĩ we nĩwe wa mbere kũhĩtũkĩra maũndũ macio kana we wa mũico. Tarĩngĩ mũndũ nĩarenda kwaranĩria nawe tarĩngĩ he maũndũ aragerera, hihi mũndũ angĩkũnyitia atĩa? Reke tũcoke na thutha. Ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa Ng'ang'a wa Kabari rĩ, ndũkuona rwĩmbo rũu ta rũratwarana na rũgano ta rũrũ? Biũ. Ndũkuona ũrĩa ngũkena Ng'ang'a akĩina rwĩmbo rũu, ngeyũria kana ona Ng'ang'a no ehere ngorwo nĩ niĩ ndĩraina, no tondũ ndikĩrĩ na kĩo kĩu gĩa kũina rĩ, rĩu nĩ Ng'ang'a na niĩ ndĩ hau. Niĩ ona njugaga tũrahũra kanitha nake ũguo maugaga nĩ tũrahũra, mimi niko kwa mstari wa mbele kugonga kanisa iishe, andũ macokerere ũhoro wa Ngai. Koguo andũ matiganire na Ngai magĩthiĩ gũtũgeria ahunjia na tweheririe gĩtĩ kĩa Ngai ũgaikarĩria mũhunjia rĩu ũkĩmũtua Ngai. No kaingĩ andũ makoragwo magĩciria atĩ no ro ũguo, ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩkuo gũkĩrĩtwo na hinya mũno, na ti tondũ wa Monica kau no kaũndũ kanini mũno, andũ nĩmonete mathĩna, andũ nĩmatũraga mahũragĩra thimũ makĩrĩraga ndekire atĩa, andũ nĩmetĩkĩre kũrũmĩrĩra rĩu watho, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ, mũndũ ehoere etikĩre gwathĩkĩra tha, gũtirĩ ũndũ ona gũtirĩ atĩ mahoya mau atĩ ũtinde ũgĩthiĩ kũhoerwo nĩ pastor, hakuna. Na rĩu niĩ kwanza kuma ndambĩrĩria tondũ ndaiguĩte rĩu niĩ nĩngũkua na nĩngwenda kwehera, ndagĩire thayũ. Tiga ũguo, kũrĩ andũ me kanitha na nĩmaumire kana nĩmaumĩte ona angĩ ona ti kanitha ũyũ, maumaga kũu kwa anabii kana kanitha icio makanjia gũthiĩ kanitha ĩngĩ tondũ nĩarenda kũhoerwo ũyũ ndakamũteng'erie, akauma kũrĩ ũyũ agathiĩ kũrĩ ũyũ ndakamũteng'erie. Hiyo ni kazi bure. Nona waingĩra watho ndũgetigĩra. Ona andũ aingĩ manjũragia Ngai ũhotaga atĩa na niĩ mũtumia ũrĩa no andeng'eragia, niĩ ngamoria kũ, niĩ nditeng'eragio nĩ mũndũ, ona ndirĩ ndamona ona no thiĩ bara ũtukũ thaa 9 kana 10 kana 8 bara, ona ndingĩtigĩra ona ũguo kanyamũ kaigana ũguo, ngomaga ngarĩkia maũndũ makwa njĩkaga wega na ndirĩ ndaigua guoya ona hanini. Andware kũ ũcio rĩu ona njũragia ka atangĩũka haha twĩrane. Ĩni hatirĩ guoya, andũ nĩmatige gũthiĩ, nĩmatige maũndũ maingĩ magũtinda guoya atĩ anga nĩmekũrĩo nũ, gũtirĩ, hakuna, hawana nguvu tena. Koguo we watuire matua ma kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai augaga tũikare, njĩra ya ũthingu, kwaga gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ ũũru, kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Ngai augĩte, o ũguo tu wĩtũrĩre na thayũ. Na mau nĩ matua makwa. Ona Ng'ang'a no ainĩte rwĩmbo rũngĩ rũinagwo, ainaga arainĩte hĩndĩ ĩngĩ akauga rĩrĩ nĩ itua rĩakwa, andũ mathiĩ kĩrĩa nĩmekũruona YouTube. Rĩu itua o ta rĩu onake atuire rĩa kũrũmĩrĩra watho rĩu nĩ itua rĩakwa, ona nĩ ndatuire na gũtirĩ mũndũ ũngĩngarũra ona ũ. Wow. Cokeria andũ aya mangĩkũnyitia atĩa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe? Namba yakwa nĩ 0717 190 755. Cokera. 0717 190 755. Thank you very much. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na pole sana nĩ ũguo mwana waku atwĩkire. She was the only daughter. Yeah. Na nowe wakire mwana ndiarĩ na ũngĩ. Pole sana. Ngai ũcio ũtungatagĩra na Ngai ũcio waugire ũgũtũrĩra, Ngai ũcio nĩwe atũraga kũheaga thayũ, na thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twethaga ithuĩ rĩrĩa tũretha thayũ na muoyo citwaranaga ũguo. Ndũngĩona muoyo ũtarĩ na thayũ, na thayũ ũcio Ngai akũhete arogũtũrĩria. Mwĩroreri tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, na niĩ ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra-subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera. Niĩ Getũti Mũkacero. Angĩkorwo no wende in one way or the other wĩna brand ũngĩenda tũ advertise gũkũ, namba ĩ hau screen-inĩ no ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩgwĩkĩra advertisement kana media influencing of your products. Ngai wa muoyo akũrathime mũno makĩria. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Mũthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwathi kuma kũrĩa gwa Kenya Central Media, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari Mũranga kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavor Media, na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoreri Updates, Kĩhoreri Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates. Na nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. God bless you.